Ihinda rĩrĩ ona twĩka siasa na nĩ njũĩ ĩno nĩyo last leg ya siasa, nĩ tũrakorwo na ũritũ mũno tondũ kũndũ kũrĩa tũracera na kũndũ kũrĩa kũingĩ tũrathiĩ ũrakora andũ ahũtu, andũ mararĩra na ũhoro wa maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno, tondũ rĩu kũndũ kũingĩ kũrĩa tũrathiĩ ũrakora andũ mararĩa 1 meal per day, tondũ mũtu nĩ ũthire gũkinyia ciringi 200 ma twendi, na ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria. Ũroiga mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ wĩra no agũrire kamũtu kamwe, no ndangĩgũra mboga, ona ndangĩgũra thabuni wa gwĩthamba kana agũre cumbĩ. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ tũtireciragia no tũkinye hau, no maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. No njũrie thirikari o ũrĩa ĩkũhota gwĩka yambe ĩke stabilization ya maica. Gũtiramakania maũndũ marĩa masiasa marĩa mothe tũreka kana itĩ iria tũretha, gwetha gĩtĩ na ndũrateithia andũ kĩmaica ndũramateithia. Na ona hĩndĩ ĩngĩ njĩraga kwaria ngiuga atĩrĩrĩ, siasa itarĩ na value rĩ nĩ siasa nguo, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ, no nginya tũthiĩ nja tũgagĩke siasa, no nginya tũthiĩ tũgethe itĩ citũ, no rĩu wakora andũ ahũtu ũrarigwo atĩrĩrĩ ũkĩamba kũgũra mũtu kana ũkwamba kũmarĩria, tondũ thaa ici rĩ ona rĩrĩa tũrekaga maũndũ marĩa twĩkaga mũno ma economic empowerment, ta rĩu nĩ heanaga mbegũ cia kũhanda, nĩ heaga andũ ikundi, ngamathondekera ikundi na ngamahe tũrũni, no rĩu rita rĩrĩ rĩ mũndũ aramba gwĩciria biacara, ũramba gwĩciria irio cia nda, na ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno makĩria, tondũ rĩrĩa gũkora andũ nĩ marararĩra na ti wĩra matararuta, nĩ harĩa maica mamakĩrire, ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ rĩ, reke tũcokanĩrĩre na mũno executive, reke ĩcokanĩrĩre ĩmenye ũrĩa ĩgũteithia Wanjikũ. Wanjikũ nĩ mũndũ wa thayũ, Wanjikũ ena bata na bũrũri ũyũ, no ithuĩ tũrĩ atongoria